Justice for Catherine Wambui Mbũgua. Nĩ tũrenda gũcoka kũria ciũria nditũ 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 mwaki mwaki. Nĩ tũrenda kũria atĩrĩrĩ, na tũroria Jane Muthoni Materetha na John Mwaũra Gĩtũka. Ciana cia Catherine rĩ, Kagai na Njeri rĩ, mathire cukuru kũ? Nĩ twaiguire Kagai akĩra nyina nginya nĩ agraduatĩte, akĩmũnyũrũragia, tũkĩigua ũkiuga Mwaũra atĩ nĩ mathire cukuru nĩ marutaga wĩra bla bla bla, no gũtirĩ handũ haroneka Gũtirĩ handũ hara feature their names. Nĩma no gũkorwo mũtiamatwarire cukuru. Mũhana the Epstein's files iria tũrona gũkũ America cia andũ ma cia mũndũ mũtongu wathire akoya airĩtu ene akĩmacarĩria wĩra akamaiga rumu akamaiga manyũmba amaheage irio magacoka makendio kwĩ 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 mũndũ iria cina mbeca gũkũ matũre mendagio self sex slavery. Mũraigire Kagai nĩ arutaga wĩra gũtirĩ handũ nĩ 30 years old nĩ rigo. How come there is no filing of any taxes akĩappear in the legal line ya America atĩ ona ndangĩtuĩke e America? There is nowhere he is featuring. Aca nĩ justice for Catherine. Nĩ tũkwenda kũmenya kana ciana ici ciohirwo njera cirutagĩre mũndũ wĩra, ikaruta mũndũ arĩhagwo arĩ we, tondũ marĩaga kwao nĩ maraheo irio o ta airĩtu acio ũrĩa marekagwo. Makendio hapa na pale, thiĩ ũrute wĩra, thakame nĩ yaku ĩratũmĩka, no mbeca he mũndũ ũrĩa ũĩ kũrĩa. Nĩ tũkwenda kũmenya kĩndũ kĩngĩ kĩroneka. That is why I'm scared even when I'm talking, atĩ nyũmba ĩyo kũrĩa maikaraga kwĩna raini cia thimũ ta 15, 15 of them. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũndũ angĩkorwo na thimũ icio ciothe na nĩ iraruta wĩra, koguo ona ndigwĩciria Catherine, ndiũĩ kana nĩoĩ specifically angĩnyita mũriũ atĩa. Ona mwaigua mũkĩrwo atĩ mena communication nĩ ciregisterĩtwo under one person, and you know the guy. Atĩrĩrĩ, tiga gwaka tales, tuonaga maũndũ ta macio rĩ ma thimũ mũkwĩrĩ cihũrĩte ndoo rĩ, nĩguo gũtikamenyeke nĩ ĩrĩkũ ĩhũrirwo rĩ, nĩ biacara ĩrĩkũ na nĩ kũ ciana ici irutaga wĩra, tondũ nĩ twerirwo ci wĩra. Nĩ kũ nĩkĩ kĩratũma ciage gũkorwo itironeka gũkũ? Gũkoragwo blue and white, gũtirĩ nduma ĩkoragwo hau. Akorwo ti blue nĩ white na yellow. Ĩ mũndũ endaa no wone mũndũ o wothe gũkũ gũkoragwo ũtheri. Koguo wona ngiuga kuna siri ndani ya nduma, kuna mtu ameleta Ukenya hapa underground hapa, na no mũhaka tũrie justice for Catherine. Augire arenda ciana ciake isetwo free, na ithuĩ tũtikarega. Ngai nĩ ararega tũkire, Ngai aregire tũkire, Ngai nĩ aregire tũkire. Mathire cukuru kũ kũu Kagai anyũrũragia mami wao atĩ ĩĩ nĩ ndathire cukuru ona nĩ ndagraduatire, nĩ ndekire graduation ĩĩ in the as I did my graduation, but yeah, you are not worth attending. Nĩkĩo ciana ciake itangĩhota kũmũ invite, tondũ ona itikĩrĩ wĩra. Twerirwo me wĩra, twerirwo me wĩra marutagĩra ũ no ũkoragwo paycheck ĩyo nĩ rigo. They are legally here, that's why marahikanagio, tondũ mena maratathi. Kaĩ kwĩ mũndũ ũra benefit na mbeca ciao haha? Kaĩ kwĩ mũndũ ũra benefit nĩguo nyina ona ndakanone kĩndũ kana monwo? Tondũ rĩrĩ, rĩrĩa mũndũ ara invite mũndũ rĩ, mũndũ nĩ akĩũragia atĩrĩrĩ, "Where are your taxes?" nĩguo ũkĩonwo kana nĩ ũkũhota gũsupport mami wanyu. They can't, they are nowhere. Nĩ twĩrwo wa materetha, nĩ ũgũtwĩra ũrĩa mwĩkĩte mwĩna mwaũra. Ciana ici itigagĩkorwo mwacituire ngombo nyũmba yanyu, atĩ nĩ inyuĩ cirĩ mũrutagĩra wĩra, tondũ nĩ mwatwĩrire nĩ irĩ wĩra. Nĩ tuonio kũrĩa irĩ wĩra na tuonio kũrĩa irĩhagĩrwo, na tũcoke tũkĩmenye mbeca ciao igĩthiaga kũ, tondũ matingĩhota ona kũ invite nyina, tondũ legally matikĩrĩ na any paper trail ĩroneka atĩ no mahote kũ invite mami wao, akorwo nĩ makĩrutaga wĩra. Nĩ twĩrwo andũ othe anĩrĩrai, twĩrwo na twĩrwo cukuru iria magĩthire, tondũ maugire nĩ mathomithagia. Mami wao arĩ worried atĩ kana ciana ici nĩ ciathomire. Kagai agĩũka, ũrendaga kũmenya atĩa? Nĩ ndathire na ngĩ graduate. I even graduated. Ena kĩnyũrũri kĩingĩ mũno. Inyuĩ inyuothe nĩ mũĩ ciana ici rĩ, ciana ici rĩ ikũa kũhana Epstein files cia airĩtu acio marakoragwo. Nĩ mũĩ history ĩyo ĩ igũrũ gũkũ, atĩ airĩtu acio marakoragwo handũ mahingĩirwo, na ũngĩmona nja wahota gwĩciria maigĩtwo wega mũno, maraheo kila kĩndũ, no matiunĩtwo atĩ matingiuga ũrĩa mekaga, tondũ mokaga makendio, sex slaves, makendio magathiĩ marutĩra mũndũ wĩra. He mũndũ ũraikia mbeca mũhuko. Ĩ andũ arĩa moĩ gũikia mbeca mũhuko no matiũĩ kũruta wĩra. He mũndũ ũngĩ ũrarĩa ũrarutwo thakame kana ũraheana thakame indirectly. Tũtingĩtĩkĩra ũguo. No nginya tũmenye gĩtũmi kĩrĩa kĩragĩtũma mwana wa 30 years, twĩna ciana ona nyinyi kũrĩ 30 years, na paper trail yao no yoneke anywhere if one wanted to locate them. Twĩrwo marutaga wĩra kũ. Yes, people are watching, na acio marawatch me New Jersey. Kwerwo nĩkũ nĩ mũĩ, no mũhote kũmenya directly ona tũtarĩ ithuĩ twĩna haha nja hanini rĩ, tũtarĩ tũrahingũria ritho ũguo rĩ. Inyuĩ ona rĩngĩ muoete nginya kĩrĩa atĩ na tũkĩrwo nginya mwana nĩ atwaraga ngari. Gũtirĩ, gũtirĩ, hakuna. No ngamakuagwo ta iria ciakuagwo cia kĩrĩa cia Kenya bathi, mũgagĩkuo mũgathi mũkĩrekagio handũ. Mũndũ wĩna 30 years na ndarĩ ahota kwĩgũrĩra ona second hand ngari gũkũ, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota kũgũra, ona igĩkombagĩrwo mũndũ, you pay as you work, ũtarĩ ona zero. Nĩkĩ mwana wa 30 years na ndaũnĩte anything agakĩ develop, agakĩ build credit atĩa nĩguo na agakĩona narĩ agũre gati? Asa, freedom, freedom for the kids. Ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra. Reke tũrĩrie Catherine justice.